Umuthi ndi guku mwena wa Kandara ni kaunti-ini ya Murang'a ni kwenjukite gucemania na muthuri witagwo Mr Kamunge no arathondeka gacuhi ka muthemba ta uyu undu umwe na tungi tuingi ndikwenda kwaria muno ni tondu tukiri nake thiini wa tabarira muthenya ma umuthi. Karibu sana ngwiraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge reke nyingire kuregetha Mr Kamunge anjire uria athondekaga tucuhi tutu. Karibuni. Sekta ya jua kali ichangagira wonjeria wa bururi na gicunjĩ kia 25 harĩ igana na icera-inĩ rĩakwa gũkũ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a ndiramba gũtaũkĩrwo kĩrĩa gĩatũmire Kamunge aingĩrĩre thĩinĩ wa sekta ĩno. Nĩ ndarutangĩte mawĩra maingĩ na hau mbere-inĩ na mawĩra macio ngona matirahe umithio. Ngoka ngaruta wĩra wa kwenja cioro, ngoka ngaruta wĩra wa kwenja mahiga, ngoka ngandĩkwo wĩra wa turning boy, ngathomerwo nĩ Gĩtonga ngĩrwo gatwarithie ngari. Ngera Gĩtonga nĩ wega ndatiga wĩra waku no nĩ ndĩra ngagũra yakwa. Na ngĩkinya hau na wĩra ũcio ngĩrega na ngiuga ndikwandĩkwo rĩngĩ. Rĩu nĩgetha njoke kũmenya ũhoro wĩgiĩ gũthondeka tũcũhĩ, ndacemania na mũndũ ũmwe akĩnjĩra mĩhuko yake yothe ĩiyũrĩte mbeca iria ingĩ cikomete bengi toro ciagĩte wa gwĩka. Akĩnjĩra niĩ ndĩna mbia no ndingĩkũhe bure. Akĩnjĩra thiĩ ũkome wĩcirie ũmenye nĩ atĩa ũkũhota gwĩka. Nigetha kiu kĩmũhuko wakwa rĩ ũhote gwĩkinyĩra gĩũke harĩ we. Nderie mũndũ ũcio ĩ thengiũ. Ndũnanuma no nĩ ngũthiĩ gũkoma ndĩcirie. Nginũka. Ndainũka ndakinya mũciĩ niĩ ndarũthĩirie nyũmba yakwa nigetha nyone nĩkĩĩ gĩakĩte nyũmba yakwa nigetha menye nĩkĩĩ ingĩhota gũthondeka. Nĩ ndaciragia rĩngĩ no thiĩ njethe maturamu ndĩmathondekere rora ũndũ ingĩhota kũmekĩra mĩgũkũ njoke ndĩmahake rangi nigetha hote kwendia. Mũtu akĩnjĩra bana ngĩona ndĩna gĩcũhĩ gĩa gũthondeka ndĩna meciria ma gũthondeka tũcũhĩ. Hau ndambĩrĩirie gũthumbũrwo nĩ ũrĩa ngũcaria cuma nigetha menye ya ngwĩka. Rĩu ndecũranagia ingĩhota gũthondeka frame atĩa, ingĩhota kũrenga cuma ĩno atĩa, cuma ĩno to ndinyita na moko nĩ atĩa batie nĩ gwĩka. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ndambire gwĩciria nĩ ũhoro wa gũthondeka handle ya gwĩkĩra blade ya cuma. No nyende gũtaũkĩrwo mĩthemba kana mĩhĩrĩga ya tũcuhĩ tũrĩa ũkoragwo ũgĩthondeka twa gwakĩra kwa ng'ombe, kwa mbũri kana hihi twa mũthemba ũrĩkũ? Nĩ thondekaga tũcuhĩ twa roka, nĩ thondekaga icũhĩ cia mĩrango, nĩ thiaga ngathondeka hinges na ndathondeka ngacoka ngamĩendia. Nginya ona gacuhĩ gaka ka mũrango gakoragwo gĩa kuburi no niĩ ndĩturagĩra rohana ngacoka ngetũrĩkĩria marima. Rĩu ndarĩkia gwĩka ũguo gacoka tũindo twakwa ngatũhaka rangi rĩu ngambĩrĩria kumĩra gũthiĩ gwetha kũrĩa ngũtwara. Mwago wa biacara nĩ gũthondeka kĩndũ na ũkona thoko handũ ũgũthiĩ kwendia nĩgetha ũkĩhote gũthondeka kanyamũ gaku kega. No nyende ũnjĩre mũno nĩ kũ ũthiaga kwendia indo ciaku wathondeka? Ndathiĩ gwetha andũ a mahardware-inĩ rĩ mendaga kũngũrĩra gĩcũhĩ gĩkĩ na ciringi 50. Ngona mũndũ ũcio nĩ angũithia mũno na ndingĩhota. Tũgatindĩkana agoka akangũrĩra igana na no ndĩraigua no ahinyĩrĩirie. Tondũ agĩkorwo gĩcũhĩ gĩkĩ nĩ ngũhota gũkĩendia ndĩkĩendie ciringi 200 rĩ, angĩngũrĩra igana rĩ twagana na gatagatĩ. Ũguo ngarenga raini yake meciria makwa makanjĩra thondeke ngathiĩ gwĩtwarĩra thoko. Ndambire ngĩkua sample ngĩthiĩ ngĩtwara cukuru ĩmwe yarĩ Gakũi. Ngĩthiĩ ngĩonia mwarimũ makĩbara makĩona nĩ twega. Makĩnjĩra matirĩ na mbeca kwa ihinda rĩngĩ. Mera niĩ ona ũguo mũkandĩha January nĩ ngweterera na thĩna. Ngĩrwo tũtarĩ tũnyamũ, ngĩrwo gwĩtwo mũndũ ũrĩa warũmbũyanagia natuo nĩgetha igetera ngwenda oige tũrĩ kwenda. Hĩndĩ ĩrĩa okire rĩ anjĩtirie 50. Mwarimũ mũnene oka rĩ akiuga hapana ongererwo 50 ũkinye igana. Cuma hamwe na mabati marĩa ũhũthagĩra gũthondeka tũcuhĩ twaku no nyende ũnjĩre nĩ kũ ũcirutaga na hihi mathogora mahana atĩa thoko-inĩ kũringana na ũrĩa ikonomĩ ya bũrũri ĩkĩhuana hihi me igũrũ kana me thĩ? Nĩ thiaga ngagũra rĩmwe ngakora kũmwe nĩ ngwenderio goro. Ta rĩu mũndũ wa mbere wa wĩra kũnyenderia rĩ anyendeirie 1750 na ngĩona mũndũ ũcio nĩ ahinya mũno. Na tondũ ndiarĩ na yakwa rĩ ngiuga ti ũhoro no ngũiganĩra na ngĩgũra. No ndacoka ndathiaga ngarĩ ngacoka ngathiĩ ngakora gwĩ kũndũ kũngĩ ndĩrathiĩ kwenderio raithi ngenderio 1380. No nyende ũnjĩre kana hihi nĩ ũthomithagia nyanake ici irakĩrĩkia macukuru form 4 kana kĩrathi gĩa kana nĩgetha nao makĩgĩa na ũtaaramu na ujuzi ta ũyũ ũkĩrĩ naguo? Hatirĩ mũndũ ũrĩ woka moigaga wathiĩ kwarĩria mũndũ rĩ oigaga wĩra ũcio nĩ mũritũ. Ta rĩu ndĩna imwana igĩrĩ kĩmwe na nĩ ngari twarithagia ũcio ũngĩ nĩwe mwene nyũmba ĩyo. No ndangĩtĩkĩra gũkuhĩrĩria harĩa ndĩrarutĩra wĩra tondũ korwo nĩ niĩ ndabatiĩ nĩ gũkorwo ngĩkuhĩrĩria harĩa wĩra ũcio ũrarutĩrwo nĩgetha hote kũgĩa na gachallenge kau.
ndaikia maitho haha nĩ ndĩrona hena tũcuma tũratigara tũtũ ũrarenganga hihi nĩ kũ tũtwaraga nĩgetha hatikae gũkorwo atĩ hena waste ya material rĩ ndona ndarĩkia kũmĩthondeka rĩ njoka ngathiĩ ngamĩtwara gwa scrap ngamĩendia. Mĩaka ĩtano ĩroka, mĩaka ĩtatũ, twambie na ĩtatũ tũthiĩ na tũthiĩ ĩtano, ũreyona ha thĩinĩ wa biacara ĩno yaku? Nĩ ũreciona kũmĩthamia kuma gũkũ mũciĩ hihi ũmĩtware handũ gataũni-inĩ, kana hihi matanya maku nĩ marĩkũ? Nĩ gũcaria kĩndũ kĩngĩhota kũngũrĩra mũtoka, tondũ tũnyamũ tũtũ ndingĩkua na baithikiri, ndakua na baithikiri nĩ kũnogia, ndakua na nduthi nĩ kũnogia. Ũguo tũnyamũ tũtũ mbatie nĩ gũtwĩkĩra ngari nĩgetha okorwo nĩ macukuru ndatua gũthiĩ rĩ ngahota gũthiĩ macukuru maingĩ me mũthenya ũmwe. Meciria makwa maranjĩra korwo no ngĩe thitima haha hakuhĩ rĩ wĩra ũyũ no ndege gũthiĩ gũcaria buroti, tondũ ndathiĩ ndawethera buroti rĩ mũndũ ũrĩa wenengere nyũmba rĩ aikara andanyĩte atĩ matukũ 30 mathira arĩnjaragĩra rũĩ. Ũguo rĩ kĩrĩa gĩakwa thondekete rĩ nĩkĩo arĩrĩaga na ndirenda gĩkiume harĩ niĩ gĩthiĩ harĩ we tondũ nĩ kũra kĩrora. Ũguo batie nĩ gũkorwo ngĩgĩkaba na nĩkĩo kĩratũma ngorwo ngĩbatara thitima hakuhĩ. Thengiũ mũno Mr. Kamunge, nĩ twakena mũno gwĩciria no wathoma oro kaũndũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Kandara nĩ kaũntĩ ya Mũrang'a. Ngwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ tũthiĩ na mbere na kũmatha indo. Nĩ ngatho, nĩ ngũkũ iragamba na haha nĩcio tũrarĩa.